na nikio umothe ari kiumia kia mbere kia hindi no ya winyerekia na Ngai agatuhe mweke uyu na twi mwaka-ini wa Jubilee turaririkanio ati ithuĩ twĩ rũgendo-inĩ gwĩ kũrĩa twerekerie meciria maitũ na twĩigĩte mwĩhoko witũ kwĩ Ngai na Ngai nĩ Ngai ndahenanagia na koguo mwĩhoko kũrĩ Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtũrehere maũndũ tofauti na koguo mũthĩ arĩ kiumia kĩa mbere kia hĩndĩ ĩno ya wĩnyerekia nĩ ndaiga ũngĩrũmĩrĩra kabuku karĩa tũrarutire ka hĩndĩ ĩno ya wĩnyerekia ũmũthĩ tũrarongoreria maũndũ maitũ mothe ũndũ wĩgiĩ bamĩrĩ citũ tondũ bamĩrĩ citũ nĩguo mũthingi wa kanitha mũthingi wa jumuiya citũ na no ona wa thĩ yothe na twaigua thĩinĩ wa Injili Yesu nĩ arathiĩ werũ-inĩ na nĩ araumwo thutha no Saitani na ithuĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ rĩrĩa mũthuri na mũtumia mahikanirie mũririkane nĩ maumirwo thutha no nĩ maumirwo thutha nĩ Saitani na Saitani ndakuaga ngoro kono wathikĩrĩria wega hau Injili hau mwisho-inĩ rĩrĩa ageranĩrie na Yesu akĩmũhota akĩmũhota thĩinĩ wa mĩario ĩyo thĩinĩ wa argument maũndũ macio amwĩraga hau Luka atwĩra atĩrĩrĩ Saitani akĩnoga na agĩmũtiga kwa ihinda kamũtiga gwakĩ koguo no egũcoka na koguo no nyende tũrore ũrĩa tũkoragwo na magerio maingĩ thĩinĩ wa mohiki maitũ ũrĩa tũkoragwo na magerio maingĩ mũgeka ũhiki mwega wa kanitha mwĩna roho mwega wa Ngai mũthuri na mũtumia mũciĩ ũkagĩa riri kwa ihinda mũciĩ ũkagĩa riri na mũgakena na mũkanjia kwamũkĩra ekaristia theru na mũkanjia gũthiaga umbũri na mũkanjia kũnyitanĩra wega na kanitha tondũ rĩu nĩ mwagetherio nĩ Kristo na nĩ mwareherwo ũhonokia na ciana cianyu nacio ikarũmĩrĩra roho ũcio mwega mũkahoyaga hamwe ta bamĩrĩ mũthuri na mũtumia manyitanĩte wega na makamũkĩra ekaristia wega mena ciana ciao no nĩ tuona andũ mathiĩ maikaranga maũndũ makanjĩrĩria kũgarũrũka no wambaga kũgarũrũka nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri nĩ mũthuri athuri mũtireyarĩrĩria no wambaga kũgarũrũka tũke twarie ma maigua ũrĩa andũ mabremaga athuri makaiga nĩ mũtumia na atumia makaiga nĩkĩ akainjoria ciana acio matihenagia wapi watoto mko wapi watoto mko aje mko poa kati ya mama na dad nani huwa anaharibika kwanza mwakigwa watoto na kati ya mama na dad nani anasubua zaidi umesikia nani anasubua zaidi mũndũ ũrĩa nĩ ciana nĩcio nyendete tondũ ciana itingĩhenania na nĩcionaga koguo athuri nĩ inyuĩ mwambaga kũgarũrũka no nake ũrĩa ũrehaga bunjo no
nĩ mam. Na maũndũ macio ũririkane hau nĩho Saitani rĩu aingagĩrĩra. We mũthuri wagarũrũka rĩu no ambĩrĩria kuma ũrĩa mweranĩire na Ngai thĩinĩ wa ũhiki ũcio waku. Ũkagerio na meciria, nake Saitani agakwĩra maũndũ maingĩ mũno. Nake mũtumia akagerio na meciria, akanjia rĩu gũchafua kũrehe thĩna mũingĩ mũno. Mũtumia nake akaheneka no Saitani. Na rĩu Saitani akaingĩra thĩinĩ wake wa mũciĩ. Na Saitani ũcio rĩu egũthia mũthumbũrĩte. Ekũmũthumbũra inyuĩrĩ, acoke athumbũre ciana, na mũciĩ ũcio rĩu ũkona nĩ wagire kĩ? Nĩ wagire thayũ, nĩ wagire gĩkeno. Na nĩkĩo tũrabatara ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia. Angĩkorwo kweri wĩnyerekia witũ nĩ ũgũkorwo wĩna maana. Mũthuri na mũtumia na manama no mũhaka macokanwo. Katiguo. Isaia mũthenya wa Friday atwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma ithomo rĩa mũthenya ũcio, Mwathani nĩ wĩnyerekia ũrĩkũ arenda? Mwathani arenda wĩnyerekia wa gũtiga kũrĩa nyama? Kaĩ mũrarĩa nyama o mũthenya? Ona Friday ciothe nĩ mũrakĩrĩaga nyama? Koguo nĩkĩ mũrakĩhinga? Githĩ ũcio ti ũhinga? Koguo rĩ, icio ti kwĩhinga kana kĩ. Nĩ atĩ ũndũ ũrĩa wothe ihinda rĩrĩ tugaga nĩ rĩa kwĩ discipline. Nĩ rĩa kũmenya kũrĩa Saitani akũhoteire. Okorwo nĩwe mũtumia nĩwe wakĩrehire thĩna usumbufu katika hiyo ndoa yenu na familia. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩega rĩa gwĩka atĩa? Rĩa wĩcũranie kabisa. Ũcoke mũiria wĩnyerekio thirĩte, ũkorwo ũtuĩte itua rĩa gũtigana na Saitani. Rĩa gũcoka o harĩa ũhote Saitani. Tondũ agĩkorwo ndũkũhota kuma hau, ũmenye Saitani no akũhinyĩrĩirie na nĩ akũhotete. Angĩkorwo nawe mũthuri ndũgũcokerera, na gũtirĩ mũndũ toĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara mũthuri na mũtumia. Angĩkorwo gwaku gũtihoyagwo mũciĩ, mũthuri na mũtumia matihoyaga na ciana ciao rĩ, Saitani ũmenye nĩ ekire atĩa? Nĩ amũhotire. Na mũhotetwo na maũndũ macio twaigua thĩinĩ wa Injili. Mũkahotwo, Saitani aramba kũrora Yesu akamenya ũyũ nĩ mũhotu mũno. Na mũrikana njĩraga andũ maita maingĩ, Saitani okaga when we are in crisis. Crisis ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Mathĩna kweli? Ngahĩha. Saitani okaga rĩrĩa kwĩna gĩthĩna, rĩrĩa wĩna upungufu, rĩrĩa wĩna ũndũ ũragũthumbũra na njĩra nene makĩria. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ta ng'aragu. Na nĩkĩo ona arataima Yesu rĩu werũ-inĩ kwĩna riũa mũno. Na Yesu nĩ mũnyotu, na Yesu nĩ mũhotu. Na rĩrĩa wĩna mathĩna rĩ, noguo mũndũ akua ngoro na ihenya. Koguo Saitani nĩ mũũgĩ mũno. Na Saitani amenya wega mũno, hĩndĩ ĩyo wĩna thĩna, ona kũmwĩtĩkĩra nĩ raithi. Katiguo? Kũmwĩtĩkĩra nĩ kĩ? Raithi. Atĩ hĩndĩ ĩyo wĩna mathĩna na mũthuri nĩ agarũrũkire, Saitani ona nĩ egũkwĩra ũrĩa ũgwĩka mũthuri. Katiguo? Egũkwĩra mwĩke atĩa? Saitani nĩ egũkũhe kĩndũ twĩta, nĩ egũkũhe suggestion. Ũguo rera Yesu ĩkona, Saitani nĩ egũkwĩra ona, tondũ mũthuri ũyũ waku rĩ, nĩ ekire atĩa? Tau Saitani no akwĩre atĩ to mũthuri waku nĩ agarũrũkire rĩ, na githĩ ndwakĩrĩ na arata angĩ arĩa twĩtaga ma ex. Githĩ mũtiũĩ? Githĩ mũtindwĩ na arata angĩ? Saitani nĩ egũkũririkania akwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũreyoha? No ũyũ nĩ ekire atĩa? Nĩ athũkire. Akwĩrwo ũcoke kũ? Kwĩ ma ex. Katiguo? Githĩ mũtiarĩ na ma ex manyu atumia? Warĩ na igana? Korwo marĩ ingĩ. Maitũ warĩ na igana we? Atiarĩ. Ai, kwĩ mũndũ ũngĩaga mũ ex? No Bikira Maria. Athuri nĩ mwarĩ na ma ex? Warĩ na igana?
no mwe at least ate katwali ma na itana hika 4 boyfriends. Yes. Ocio ni araria ma. Koguo riu Saitani agioka ni oikara-ini karia gwika atia ekugerera na macio nimo magerio na nikio mwahitania na mutumia waku kana muthuri waku ri mu ex waku ri akwandikagira ka message katigwo akwira atiriri githe ndiakwirite hau hatire ki hatire mundu nayo akiuga ai nakwe ugetikira. Saitani arasuggestira Yesu uria gwika, Yesu akarega. Yesu akamwira akamuririkania ndungituriria mundu ungindu tiga mwathani wa Yesu akamuhota. We nawe Yesu Saitani akurehere magerio macio ri Saitani we ugetikira na ihenya muno na kuu nikuo tuhitagiria na nikio thaburi twiga atiri mwathani korwo twi hamwe na ithuĩ magerio-ini, korwo wi hamwe na ithuĩ thiini wa tondu magerio macio ni mokaga na no mwaka na twi rugendo-ini kama sisi ni mahujaji turi agendi guti hindi magerio marika atia mariaga no mwaka tukorwo twi na hinya muno na nikio ihinda ria winyerekia ni ria gutuma tuongerere hinya, ni ria gutuma twirire na mundu eririte na agathie umburi na agathera akoragwo na hinya makiria katigwo. By the way, Saitani ndendaga aigua uru muno githie umburi katigwo. Saitani agiko kwi undu murakaragia ni ria urathie umburi na nikio onaga ti andu ingi mathia umburi katigwo nigetha matikarakarie u Saitani wao nao megutura me ngombo ciao cia Saitani na gutiri undu mwega ugoka. Koguo muthuri na mutumia okorwo winyerekia wanyu ni gukorwo wina maana mwako hindi no turi muririkane gabiu tugikinya hindi ya Easter muthuri no mwaka agakorwo atheretie ngoro yake na akahota Saitani katigwo akahota Saitani, mutumia akahota Saitani ugacoka ukeheria mwitio waku tondu mwitio ni kindu kingi na Saitani endagwo muno na andu aria tei ikane moyo uguo andu aria Saitani endete muno ni aria etei mwitio wakuga wakwira muthuri utajua hujui ni ukumenya ni gwitu ni ukumenya gwitu ni ndiakaga ucio riu ni mwitio neyo ni miario ya Saitani ya kuonania uria wina hinya gukira muthuri kana kuonania uria wina hinya gukira mutumia kana mwana ona athomere ku ona agie mbeca kuonania uria ena hinya gukira muciari ucio ni mwitio na macio ni magerio mao ma Saitani no cio ti ugi tondu hau ni kirathimo mwana agikorwo agikata agite na kugo tohoe Ngai muno mutikanaine haleluya haleluya haha muini oguo athuri na nikio indino ya unyerekia tutiendaga gukorwo tukihura inanda muno hindi yo kuhura kinanda na ni hindi ya unyerekia ndari gwatiriri hindi ya Easter kahura atia twi hamwe nikio muonaga tutikoragwo na na drama tutikoragwo na dances tutire na mahua tutingiuga haleluya riwe yori atiriri hindi ya Easter kahura kinanda kiu atia tondu ino itagwo riu low season itagwo low season hindi ya Easter getwo high season na koguo kinanda onakio no muhakionanie riu tu hindi yake ya high season kana low season. I hope you get my point. Koguo na kinanda kiendaga ni undu wa tu gutune ona karia kangi niko kanini karia ni undu wa mugambo tu no gitiendaga kuhurwo hindi ino ya kiria twetagirira hindi ya tugakorwo tuhotete Saitani kana uhotete Saitani twi hindi iyo tukaina haleluya niguo tugakorwo tugi celebrate uria tuhotete u Saitani tondu muthuri na mutumia kinya macokaniriirwo ciana nacio ciana nacio igakorwo ciana nacio ni cieririte wega
nirahota ino gukorwo cikihea aciari ao gitio ona kone amaraneneha vijana wetu ona makaneneha no ni marakura wega ino toria Yesu akurire akiuhigaga na akiendagwo niki ni andu na Ngai. Kwa hivyo hata nyinyi vijana wetu majensi tunawapenda, lakini ni lazima hata nyinyi muwe wanyenyekevu na pia nyinyi wenyewe mtafakari sana. Tondu vijana aitu naguo thina uria wikuo Saitani riu nake na to vijana andu aingi ona thahu matimenyaga kana thahu. Maundu mothe makoragwo mahanaine. Maundu mothe makoragwo mahanaine. Ugerio ni Saitani utige mutumia waku uthi ugerere kwa muex katiguo getho heo consolation gitiguo katiguo niguo maita maingi guthiaga muthiana warakare na mutumia waku Saitani ni akugeria ahuthira advantage ya uguo mwaheta na mutumia waku agu convince katiguo koguo gioka kiuma wira wagira kwao wagira kwa muex katiguo no ni gukiinuka tondu no makokiinuke gwaku katiguo kandi kuri mararaga kwa maex acio ni notorious aria njui ni kugera mageraga agakonsoro agacoka agakiinuka katiguo na woka haha sadi ona anogoko kehenia mutumia waku ni wira ni ndo Saitani athia agikuheaga maheni na woka haha sadi to ni wikite ohikire ona kwamukira no gwikata na umite kwa muex tondu we riu wahotereirwo ni Saitani ona ndumenyaga irio kana iteo ndumenyaga wihia no tari wi ni wa conviction ni Saitani. Very unfortunate. Noguo niguo na bururi witu uhana uguo noguo na atongori itu mahana na nikio mwigo tuiguire githomo kia mbere ati ciana cia Israeli ciathie kuria Misri ni ciakaire Ngai wao katiguo maikaira Ngai wao ni undu uria mahinyiriirio. Andu wa Kenya ni marakaira Ngai wao ni murakaya mwe serious? Andu wa Kenya magirwo ni gukaira Ngai wao amarute ku amarute Misri tondu Kenya ni twacokirio ki ni twacokire Misri no ni ametwarire Misri na mukwenda guikara kou na nikio rona nake Saitani akomia ngoro mafarao atongoria aria twi nao ona andu makaya matire in fact no urigwo andu atongoria karia muthemba gani andu marakua thibitari tondu gutikire na ki kana ki ni mukiuria kuragithie na andu no marakaya ona no turonio kameme-ini andu no marakua no merwo ri ni marora tari undu ni tondu wa ki tondu maromia ngoro ta Farao no nake Ngai no eguthie na mbere Ngai no eguthie na mbere gwikata Ngai no eguthie na mbere na Ngai no egwika iundu ciake cia gutuma ciana ciake irutwo ukombo-ini no mwaka nacio ciana ciake ciambe ciirire. Andu a Kenya mambe meke atia merire na mamenye ona ni magikire mahitia mamenye kire atia mahitia na andu reke inde mwire andu macaguraga atongoria mahato kamwe andu macaguraga andu aria mahana tao mutiatura guku muheagwo indo kutiko hakwo mwahakagwo na riu nikio amakana oguo riu mahana oguo tondu na inyuĩ noguo muhana noguo tuhana na ni Kenya katiguo na koguo ngikiria kanyamu gaka ri to muhaka wiki atia to muhaka ukirihe riu ni goro
muno ingimwira atiriri onako ni mukeo gitagie kindu kinene muraheo macoya me kati muraheo magana meri na magana meri mare miaka magana meri tigitagie kanyamu kanene at least wakimenya kile ariha no stirura kokiri etio mwathani ya kuhakwo nigetha mundu icio ti njira ciao cia mwathani icio njira cia Saitani na tuyuri ogicaguna na ndio kiumia tu wa ofisari one wega biũ corruption yagia oje ona yaja ugumania mucie ona eni magi oje oye mutumia no ana sia shopping exactly na nikio turaigire hindere ya winyerekia tugerie muno ta muthenya wa Friday ukageria ugatinda utekuria ugatinda o mahoya na ndukamisi njira ya mutharaba na ndukamisi mitha hindi yo na ndukarie hi no nyue mai ni undu wa riua tondu masaitani maria meku gwaku mucie marabatara ki atha icio ko mahota naki Saitani egoka akwire uthii kwi mundu mugo egokuhe suggestion nyingi muno ogwo arera Yesu nigetha ukahoe mundu mugo riu utige na ngai waku kogwo Saitani ni egokuhe tugugu maingi muno na ni raithi muno kurumirira Saitani kogwo Saitani ucio waku kwanyu mucie ona wagwitu mucie Saitani ucio arabatara prayer and arabatara tuhoe tu serious muno na twirire mawihia maitu na tuthie uburi na tugeragie muno guthie mitha ona tungihota o muthenya
na nĩ tũkũhota Saitani ũcio. Mwathani nĩ egũtũiguĩra, Mwathani nĩ egũtũiguĩra tha. Rekei tũtige gũikara ta andũ mahotekete. Tondũ twaigua thĩinĩ wa gĩthomo gĩa kerĩ, tondũ nĩ twĩtĩkĩtie Kristo mũkũũri witũ, na nĩ akuire mũtharaba na agĩtũhotanĩra, tweyohania na twamwĩtĩkia nake, na twetĩkĩra ũguo aratwĩra, nĩ tũkwĩka atĩa? Nĩ tũkũhotana. Tũhotane thĩinĩ wa family citũ, na maũndũ macio me kũu family-inĩ, ũririkane ti manene gũkĩra Ngai. Ti manene gũkĩra ũ? Ngai. No Saitani no agũconvince maya nĩ manene mũno. Maya ndũngĩhotana namo. Maya wethiĩ gwa Kabuere. Katiguo? Metagwo Kabuere? Arĩ wako? Egũkwĩra ũthiĩ kũrĩa gũtagĩrĩire. Saitani agũtũgũgie. Ume kwĩ Yesu ũrĩa waũkuire mũtharaba, na Saitani gũtirĩ handũ akuire mũtharaba. He handũ? Na tũmwĩtĩkagia nĩkĩ? Ũmenye twĩ wiki. Na reke ndĩkĩmwĩre ũndũ ũngĩ. Ũngĩenda wega, ndũkanetĩkĩre kũhe Saitani kamweke ga kwagio nake. Twĩ hamwe? Manoe gũkũhota. Akĩrĩ mũraika mũnene wa thĩtiguo. Koguo ũrĩa twĩkaga nĩgetha ndũkanetĩkĩre akũrehere rĩciria rĩna ũkamwĩra cindwe. Katiguo? Ndũketĩkĩre mwambĩrĩrie nake. Hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra mwanjie kwagio, okay, yes, no egũkũhota finally. Ndũkanetĩkĩre gwĩtĩkĩria Saitani mwambĩrĩrie argument. Ambĩrĩrie gũkũrehere meciria. Ndũkagerie. Oya step ya mbere umenye we nĩ weka atĩa? We nĩ wathira. We nĩ wathira. Ũngĩkorwo nĩ mũhĩtanĩire na mũtumia waku, wone thimũ ya mũ-ex. Nĩ mũhĩtanĩtie na mũthuri waku, wone thimũ ya mũ-ex. Uge atĩrĩrĩ, kenjigua ũrĩa araiga. We nĩ weka atĩa? Nĩ wathira. No ũgũthiĩ kũu we. No ũgũthiĩ. Koguo ũngĩenda wega, mwĩtanĩte mũthuri waku, wone thimũ ya mũ-ex, ndũgetĩkĩre. Ndũkoe. Ningĩ ona namba ĩyo ya mũ-ex ũmĩtũragia thimũ-inĩ yaku yake. Kota atuĩte itua. Ũmĩtũragia hau yake. Just in case. Katiguo. Ũmĩtũragia hau yake namba ĩyo na ndũĩ wega biũ. Saitani agĩtua gũka agĩgerera kwĩ. Agĩgerera hau. Yes. Maũndũ maya mothe nĩ magerio. Urore mbeca. Saitani aragerio na indo. Yesu aragerio na indo. Mbeca nĩ andũ a Kenya. Andũ a Kenya mbeca nĩ ta twatuĩkire ndiũĩ. Tarĩu ũguo tarĩu tũreka mitha haha hihi anene aya a bũrũri. Mũngĩigua nĩ mahĩtũkĩra haha ikino, mũigue gĩkari kĩanjia gũtangatha. Na andũ maiyĩre indo. Andũ meke atĩa? Kĩrori kĩrĩa gĩũka, nĩ mwĩ kĩrori kĩu? Andũ maiyĩre indo, gĩthiaga kĩna music njega mũno. Andũ maiyĩre indo, inyuĩ mama haha, no gũkorwo tũngĩtigwo na wa mũgĩ. Na mwĩ mitha-inĩ inyuĩ. Tũmũtithia inyuothe. Nĩ njũĩ no mũgĩconokete o mũthikabu area. No ningĩ kwa kawaida. Ta gũrora maũndũ marĩa ũtigaga. Rĩmwe no gatiga wĩra gwaku mũciĩ kũruta wĩra tondũ nĩ waiguire kĩrori nĩ kĩreka atĩa? Nĩ kĩroka. Kĩa indo cia burĩ. Na indo cia burĩ nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Icio nĩ cia Saitani. Ũrenda kũrĩa cia burĩ nĩkĩ? Saitani arera Yesu arĩa ciake? Cia burĩ atĩ agarũre mahiga. Matuĩke mĩgate. Easy as that. Toe Ngai atuhe ũgĩ toguo twaigua nĩgetha don't allow yourself to argue with the devil. Because you are not as strong as Jesus Christ himself.
ndungihotana na saitani. Mundu ungihotana na saitani no Kristo. Koguo wiyohanie na Kristo na ithomo ria kenigo rigutwiraga. Na tumenyere muno beca ni njui ni tugucibatara, no ningi itigana gituikie gwi saitani katiguo. Murikane na hindi ya campaign twahenirio na ki na beca, na riu murikane uria mareka nicio maretha mena ciondo igiri, kimwe ni kianyu kiria kingi ni kiao, nigetha magitua kuinuka magakinuka na kindu. No mbeca iria maraia reke ndimwire ni muguciona, icio riu maraia nicio makamuhenia nacio. Saitani akagera hau na no mukamathura inyui, o inyui mundorete haha, o inyui murakaya umenye Kenya mutikorwo mwe serious, no mukamathura na ni mbeca cianyu cia thibitari cia maundu maingi muno ma bururi. Mbeca cianyu nicio riu maroya na nicio makamurehere, na inyui no mukamathura umenye muri aroge. Mutheru Paulo ri akinyagwo ni handu akoria atiriri, no wa murogire na agikua kadoragia oragia Efeso, agatiga mahunjiria wega, kahunjia wega, agatigirira ni mokaraini thini wa Mwathani, agicoka guikaranga araigwa mitugo iria iku mitugo iria iku kwanja ngithoma Korinitho, mitugo iria iku Paulo akarigwa atiriri yaya amoragia atiriri, no wa murogire, who has bewitched you? Andu wa Kenya no waturogire na agikua. Kana nyuĩ mugane kigitumaga tuture tuhenagio na mbeca? Ni tondu ona ithuĩ turi akoroku o tacio maratuhe katiguo. Tukohiga ri, tugakurwo ri, tukaima Misiri ri, oria tugetikira kurumirira Kristo, oria tugetikira oria kanitha ratwira, na twike guo ona hindi ya campaign, na twike guo. Na ni very unfortunate kwiko kwa mukristiano wi haha na no akakwamukira na bado anashiriki ufisadi. Ucio ndai no tiganu na atongoria cio mwathurire. Eno tiganu riko na ndarona tari undu ona no ekwamukira to saitani aramwira kuna shida katiguo. Saitani ni agukonvince na uguo ni wetikirire we no umenye saitani. Na nikio twiragwo tugathie umburi maita maingi, to kwiragwo mundu tathia umburi ucio mathia njira imwe na saitani. Tuyamwe mundu tathia umburi ucio mathiaga njia moja na nani na shetani. Na nikio makoroma makiagiri maundu maingi matingihitania muno tondu they have a lot in common. No gukiragwo ati nawe uririkane saitani ucio tondu ni atwikire nguru naguo, niwe riu ugutaraga Kristo ndagutaraga handu umenye muthenya umwe utaimite guku thi saitani no agaguconora. No Kristo gutire hindi ageka atia aguconora, tondu Kristo ni Ngai na ni muhonokia na ni wa rwendo na ni wa tha. No saitani wira wake ni guthukia. Na kwa hivyo hata vijana wetu, ndireraga vijana ndiye sasa wakati huu wa kufunga, vijana wetu mtafunga nini? Na ni mwe vijana kiria makoragwo metigirite muno kugia nda na ndimenya amaragia nda mekuna matiki na uhiki no metigirite kugia nda na magetigira uhiki na magetigira kwaga bundles. Leo ndera vijana na mko hapa, pengine nyinyi mungefunga kukaa bila nini bundles. Uone kana no hote ku discipline uge mwelio nundu wa my faith, nundu wa witikia wakwa, for God's sake mwelio dikwara guthubu kana horo wa bundles na dikwenda horo wa internet, basi utakuwa unabadilika
na unapata nguvu. Mkumbuke vijana wetu, shetani atawajaribu sana akipitia kwa social media especially. Atapitia kwa internet. Atapitia kwa TikTok, na Instagram, na Twitter. Atapitia huko. So our young people, you have to be wise enough. I'm not saying that those things are bad, but you have to be wise enough kujua namna ya kuzitumia, na tuzitumie in a responsible manner. Kwa sababu shetani anapitia hizo njia. Na koguo rekei tuhoe Ngai, na tumenye Saitani tauni araigwa ndimucabitie muno ithaa riri katiguo. Mumenye nake araiga atiriri, na inyu no mugiturire hau mwena ucio uramuhe ohoro. Niguo araiga. Mumenye no muika atia. No gitomuriinuka kuria ikaraga. Gitomuriinuka micii iria ira mathogothogo. Gitomuriinuka. Riu Saitani arakiuga atiriri, mugitura iku na mufeo ucio wa na muthikabu ucio wanyu. Imagine. Arakwira riu we ikarithia hau muno. No urio wakwa katigo. Imagine. Oguo niguo kuri. Atia. Ati ndio wake. Koguo urio wake. No aigua. Ona muhunjirio. Saitani ni aramenya wega biu ndio murio wake. Imagine. Very unfortunate. Na ni Yesu rageria gutuhonokia, no ni turegeire haria Saitani ari. Tarekei turore Saitani, masaitani macio aragera ku, aragera mbeca-ini, aragera hinya uria wina guo, hihi abusing the power, your status, wira uria uhetwo, hihi wahirwo wi pengine ni wira wa gukorwo wi engineer, na aria maratwakira kanitha katiguo, na ni ndona marutite wira mwega muno. No Saitani nake agitua kugera, tugitua kuhenio, tungihenio ni engineer ta macio katiguo. Inyu mwamenya mukihenio ni engineer? Mwamenya? Mugimenya nake? Ona wa mugi akimenya? Agimenya atia? Koguo tungihoya Ngai ona mawira maria turaheana tukahe engineer metigirite Ngai katiguo, tondu no matuhenie tuti undu tungimenya. Okorwo ni madagitari, Saitani wa ndagitari ageraga kuu, ona utekubatara guthinjwo arakwira we ndungi na wiki ino utarikite utakuite wareka guthinjwo nigetha panic katiguo. Saitani wa ageragira hau mageri-ini macio. Jigua mathiuruka mathibitari maingi na manasisi magithie magithukumaga na mario na mathina katiguo. No Saitani wa ageragira kuu magatake advantage ya andu aitu tondu mathinio na makirwara katiguo. Okorwo ni gatawa ka homa, andu amendagia dawa, tutawa tu twira ithi muno katiguo. Tutawa tu tukoragwo na kimukebe, na mukebe umwe ukoragwo na dawa ta milioni imwe. Mukebe ucio katawa kau ni kanini muno ugikarora. Ungitwiria mukebe ucio uri waku, mukebe tutawa turia twi hau ni tuingi muno. Gatawa kau kagirwo akiuma raithi muno. Gatawa kau. Na ni mwatwikire atutawa. Ona u tukire o muhuko. To Saitani au convince utanginywa dawa ndoigata. Ndungitura ni au convince ugitikia gwi Kristo ndungitura no dawa. Ona mundu iga atiri tareke ngere haha ngure tutawa i. No na mbura ni anjia gwika atia. Koguo andu meharagiria kinya kurwara. Twahithirio ni Saitani, ni twagire hinya. Ona wagwitikia Ngai ati ona Ngai no agituhonie na atikia ya maundu maingi muno. Rekei tugithira mbere na kuhoya Ngai. Ni hinde ria winyerekia. Oguo turaiga uhoro wa family. Ngai ni atuhutie, ni atuhutie muno. Twirire family ciirire, muthuri erire, ciana ciirire, ithuothe twirire, na nigetha tukorwo tugithondeka kanitha itu iria tungienda. Na nituiguire thiini wa ithomo ria mbere ati andu aria makurirwo mokire gucokeria Ngai ngatho, na magituika kumagia hindi iyo makiona Ngai amarutire wira muingi muno,
na magĩtuĩka hĩndĩ ciothe akũrehe kĩndũ twĩtaga first harvest. Atĩ hĩndĩ ciothe wa kĩrĩa ũrakũria, kĩrĩa ũrakũria, igetha rĩa mbere rĩkoragwo rĩrĩa rĩrĩa Ngai. Igetha rĩa mbere. No rĩu nĩ ithuĩ twambaga kũrĩa, ona ti nyoni. Nĩ ithuĩ twambaga gwĩka atĩa? Nĩ twateire raini. Tũgĩte raini, nacio irathimo gĩka atĩa? Ikĩaga. Tũkĩmenye. Rĩu ũcio greed, Saitani nĩwe ũkoragwo atwĩkĩrĩte ũkoroku ũcio mũingĩ, kinya kĩrĩa gĩkĩa Mwathani twakorwo nakĩo no tũrarĩa. Ithomo rĩa mbere nĩguo rĩkugaga atĩ akĩiga gĩkabũ haha, andũ makĩrehe magĩcokeria Ngai ngatho, Ngai amakũra, magĩũka makĩrehe o mũndũ. Tarĩ kũrĩ andũ na tiaingĩ, nĩ hanini mũno, angĩhanda kĩndũ onokorwo nĩ nyanya, no mũhaka ambe cirehe kanitha-inĩ acihothe. Ti batha ũrahothera, nĩ Ngai ũreka atĩa? Rĩu na batha akenina indo icio ciothe. No, nĩ Ngai waku. Kũrĩa cigũtwarwo we nĩ waruta wĩra waku. Na of course nĩ cia kũruta wĩra wa Mwathani. Koguo tũhoe Ngai atũiguĩre tha andũ a Kenya, atwehererie mũrogi ũcio wekire atĩa? Ngai atwehererie mũrogi ũcio watũrogire, ũcio watũrigicire, na mũrogi ũcio ithuĩ tũĩ nĩ Saitani. Gũtirĩ mũrogi ũngĩ tonge tiga arĩa mũtinaga mũkiuga hau. Mũrogi ũrĩa tũĩ wa biũ ta Kristiano nĩ Saitani. Atũrogaga, agatũthiũrũrũkia, na nĩguo ageragia gũthiũrũrũkia Yesu Kristo. Tũhoe nĩgetha wĩnyerekia witũ ũtuĩke nĩ wa gũtwagĩria. Wĩnyerekia witũ ũtuĩke nĩ wa gũthondeka family. Na tũthiĩ ũmbũri. Ona maũndũ marĩa mothe twekire tũkĩhĩtia hĩndĩ ya gĩthurano, hĩndĩ ĩno tũrĩ hĩndĩ ya kũmaumbũra. Umenye wathuranire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ. Gĩtũmi kĩu nĩ gĩtũmi kĩa ũngai, kana nĩ kĩrĩa warĩte, kana nĩ ũkabira watũmire ũcagũre mũndũ ũcio, kana nĩ kĩĩ gĩatũmire? Nĩ ũngai. Angĩkorwo ti ũngai, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai, nĩ ndahĩtithirie bũrũri witũ. Katiguo nĩ ndahĩtithirie bũrũri ũyũ witũ, na koguo Mwathani ihinda rĩrĩa wĩnyerekia ũtherie, ũnjohere na ũnjĩkĩre thayũ. Na hĩndĩ ĩngĩ ngakorwo ndĩ na ihinda rĩa kũcagũra mũtongoria, ngatongorio nĩ Roho waku. Ngai nĩ agĩtũtongorie, wega wa Ngai ũrũtongoria, wĩnyerekia ũrotwĩkĩra wega wa Ngai. Arĩa marwarĩte ngoro nĩ ũndũ wa mehia mao, Ngai aromahonia na igongona rĩrĩ, na magongona marĩa mothe tũkũruta hĩndĩ ya wĩnyerekia. Andũ marotwĩka kũhona, na Ngai arotwehereria maũndũ maya mothe atũrutie ũkombo-inĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Na andũ aya atongoria aitũ matuĩkĩte ta mabarao, matirahutĩka. Wona marĩrio makaiga kanitha nĩ kũmamena ĩramamena. Tiguo maigaga, kanitha ĩramamena ĩkĩenda kĩ? Atĩ nĩ kũmamena, tũramamena, tũtimendete to ti Akathoreki, tũtimendete to ti akĩ. Ithuĩ tũhunjagia injiri ya Kristo, ti injiri ya Catholic. Tũhunjagia injiri ya Kristo ĩrĩa Kristo we mwenye ahunjirie, na tũhunjagia justice ĩrĩa yumaga kwĩ Ngai, tũhunjagia rwendo rũrĩa yumaga kwĩ Ngai, na rũtigacenjia ona mangĩtwĩka atĩa, rũtigacenjia. Koguo Ngai atũhe hinya na atũtherie na atũhe bũrũri ũrĩa we angĩenda, tondũ ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa andũ a Ngai mangĩrirĩria. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Tukire o hanini ithuothe turikirie kiugo twaheo ni muthikabu witũ nigetha gitonye ngoro-inĩ gitwake nigetha tuhote kugarũrũka tutuĩke andũ agĩrĩru.
Rekei riu turugame tumbure witikia witu kuri Ngai na tumbure tugitaranagia uria ciugo ici iratwira. Ni gwitikia Ngai umwe kihoti yothe, mumbi wa iguru na thi, wa indo iria cionekaga na iria itonekaga, na mwathani umwe Yesu Kristo mwana wa Ngai mwamwe na muciare ni ithe kuma mende na mende, Ngai kuma kwa Ngai, utheri kuma utheri, Ngai nginyu kuma Ngai nginyu, muciare utari mumbe, wamukire umwe na ithe, wombire indo ciothe, na ni undu witu niguo tukahonoka, akiuma o iguru mirene na hinya wa moyo mutheru maria thingi, na agituika mundu ni undu witu. Pasa Pilato agiathana, agitandiurwo, agithikwo, na ni ariokire muthenya wa ithatu kuringana na maandiko, na ni ambatire iguru aikaraga urio wa ithe, na ni agacoka ringi na uthamaki gutwira aria me muoyo na aria akuo. Nene wake ndugathira, ona muoyo mutheru mwathani muheani uturo, uria umaga kuri ithe na mwana, uria hamwe na ithe na mwana na ugocanagirio, uria waririe na arathi, kanitha imwe theru gatoreki na yarekio, negumbura ubatitho umwe ni undu wa riohero ria mawihia, jetereire iriuka ria na uturo wa mende na mende nigutwike. Rekei tuhoe. Aria mekunyitanira thiini wa mahoya ni makuhiririe. Rekei tucokerie mwathani ngatho ni undu wa gutuhe mweke uyu agatugomania haha ta ciana ciake. Rekei tucokerie Ngai ngatho ni undu wa family citu, ni undu wa aciari aitu, ona ni undu wa ciana citu. Rekei tucokerie Ngai ngatho ni undu wa mawega mothe maria tunyitaga thiini wa micii itu, ona ni undu wa thinjo iria aciari marutaga ni undu wa ciana ciao. Rekei turie Ngai amahe hinya makiria, rekei turie Ngai arathime ciana ituike ciana njega na njathiki, ciana cia kuhe aciari gitio, nigetha ciana cikure ikiuhigaga thiini wa family ciao, ona thiini wa kanitha na thiini wa uturo wao. Mwathani utuigue. Ituhoe ni undu wa kanitha, ni turagucokeria ngatho mwathani, tugitia ritwa riaku itheru, gukwinyihiria ona gukwambararia. Ni turaiga we wiki niwe Ngai, na gutire na Ngai ungi uhana tawe. Thank you ni gutuhe kiheo kia witikia, ona guturehe thiini wa giikaro giki ari nyumba yaku muthamaki mwega. Thank you ni gutuhe rwendo rwa gwitikira kunyitanira muthenya wa umuthi. Turagucokeria ngatho mwathani ni guturehera muthikabu witu muthamaki wa gutura. Thank you ni tondu ni wa muhuthira na ni atwariria ciugo cia goro Ngai witu. Gituhe o mundu rita riake witikia, na nigetha tuthie tugithuthuragia ciugo icio ituike cia gututeithia ithue thiini wa witikio. Twakineana atongoria aitu a kanitha mbere ya maitho maku mwathani, we umetete na ritana riaku ithe witu. Ni turakunengera makiria baba mutheru ihinda-ini riria ataraigua wega, mukinyirie utugi waku kuringana na wira uria anakurutira mwathani na uria uri mbere-ini yake. Twakineana aria othe ngathi ciothe cia kanitha muthamaki mwega mahuthagire acio metikirire gutiga mawira maingi magiukana nigetha magutungatagire. Ni twakimambararia na kuri we ithe witu, ukimahuthira ithe witu, na nigetha kanitha waku utuike wa guthie na mbere. Gituongerere ona ithu ya Kristiano rwendo, na nigetha tuhote gutungata kanitha. Twakineana project ya kanitha witu na kuri we mwathani, mbere tugigucokeria ngatho ni tondu ni uheanite indo cia kuwaka. Ona riu nikio turiho thiini wa muthenya wa umuthi, ni twagwita na nigetha indo iria ukuheana ituike cia gukiruta wira uria wagiriire. Kanitha uyu ugituika wa kurika, tugigakorwo tukiuhuthira kugocithia ritwa riaku. Ngumo na ugoci ni igucokerere. Twahoya uguo tukiugaga mwathani utuigue.
Kristo mwega na muthamaki rucini rwega nituka mbere yaku mbere tukihera mawihia maitu mwathani nituratega bururi witu moko-ini maku mwathani uhutie atongoria itu mwathani mamenyewe niwe umahete utongoria icio na mamenye utongoria umaga kuriwe reke mathikiririe wananchi mwathani nigetha bururi uyu uthi uria we ukwenda mwathani reke tuikare bururi uria we ukwenda no ti uria atongoria o marenda nituraguthaitha mwathani wananchi ona atongoria twina o mwathani mahe uge riria megututongoria mwathani na nigetha magoka ha mbere yaku mwathani na nigetha ati ni magacoka kana mahinda ma PMC mwathani utuigue vijana